Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Mũingĩ gũcina ngari ya Del Monte ũgĩtetia kũrathwo kwa mũndũ ũmwe nĩ arangĩria mũgũnda ũcio. Ambunge gwĩkĩrĩra nganja wendia wa kambuni ya gũtambia maguta ya KPC. Kĩgomano kĩa mĩaka 12 ya thirikari cia kaunti gũtabanio Homa Bay rĩrĩ ciorotetwo nĩ ũitangi. Na ngwatanĩro ya mũbira Afrika kũnyihia mũigana wa mashabiki a Harambee Stars. Nĩ wega mũno amũkĩra ngeithi harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega twacemania nĩ tondũ wa mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa jamhuri ona nja ya jamhuri, karibu sana tũigue marĩa andĩkĩtwo a mohoro matinda magĩtũmathĩra. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, nake ũcio mũrona akĩaria na moko egwĩtwo Liz Wangari. Ambunge nĩ maitũrũrĩte nganja ciao na itanya rĩa thirikari rĩa kwendia gĩcunjĩ gĩa kambuni ya ũtambia wa maguta nĩguo ĩthondeke ciringi bilioni 100 iria cikũhũthĩrwo gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Ambunge marauga atĩ thũgũrĩ ĩno ĩrigicĩirio nĩ maũndũ maingĩ marĩa marĩ na hitho, na ona yetĩkĩrio ĩkinyanĩrio ũrĩa ĩtariĩ, hatirĩ nganja Akenya nĩ mekũrwo nĩ mabilioni ma mbeca. Wawerũ wa Nyambura nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maya ma Inoro hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, gĩikaro kĩa hamwe gĩa kamĩtĩ ya hinya wa thitima na ya wĩgwatĩri wa honge cia thirikari mbunge-inĩ ya bũrũri kĩihũirwo nĩ ũrugarĩ, thirikari na honge iria ciratongoria thũgũrĩ ya kambuni ya ũtambia wa maguta cikĩgeria kũiguithia ambunge mahũrĩre mũbango ũyũ mũhũri wa gwĩtĩkĩrĩka. I agree that full disclosures have to be made. It's not just us agreeing or wishing. It is the requirement of the law. Without valuation reports, without how shares are going to be allocated or the allocation of shares, which disclosure are we talking about here? We can't give you a blank check. You want us to sign a check and then you go fill the name, the drawer and everything. That's what you're telling us and the amount. Thirikari yugĩte atĩ kahinda-inĩ gaka kambuni ĩno ndĩrĩ na thirĩ o wothe na nĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 120.7, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo nganja nĩ ambunge arĩa maugĩte atĩ angĩkorwo raini ĩmwe ya ũtambia wa maguta nĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 60 na o mwaka kambuni ĩno ĩthondekaga baita ya ciringi bilioni 11, nĩ kuga atĩ thogora wayo ũrĩ iga igũrũ. From you, the process must continue to get clarity, yes, which is good. But your colleague the other side says the timeline is tomorrow and we want the report Thursday and we want to sell it tomorrow, we want the money. So Chairman, which way government? People who gave out land where the pipeline has passed. So you need to talk to them, Waziri. Don't tell us that you intend. Say we have done. It is not that we are in any difference or we are blaming you, but we just want a process that is effective, objective, and we'll be able to achieve the intentions of what we want. Ambunge maugĩte atĩ matikũhĩtũkia thũgũrĩ ĩno gũtatarĩirio wega ũrĩa mũbango wothe wa wendia wa kambuni ĩno ũgũtabanio na arĩa mekũmĩgũra mamenyekane. Thirikari ĩbangĩte kwendia gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana gĩa kambuni ĩno ĩgĩtanya gũthondeka ciringi bilioni 100. No ũgĩ wa kwendia gĩtugĩ gĩa Kenya na Uganda thũgũrĩ-inĩ ya maguta nĩ ũndũ ũtarĩ ũratherera ambunge na gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya. Kamĩtĩ icio ciagĩrĩire gũtemania riboti mbunge-inĩ ya bũrũri mũthenya wa Aramithi kiumia gĩkĩ, na nganja iria ciũmbũkĩte ciikaro-inĩ cia mũthenya wa Jumatatũ na wa kerĩ nĩ cionanĩtie atĩ no cinyihie ihenya rĩrĩa thirikari ĩrĩ narĩo mũbango-inĩ ũyũ. It is true that we need to do a report to the National Assembly, but it's not a matter of life and death. Before these issues are addressed, we can go slow. Gatagatĩ-inĩ ka ũrugarĩ ũyũ, mũhiũria wa mũcarica mbunge-inĩ ya bũrũri Silvana Sosoro ũrĩa ũtakoragwo arĩ mũmemba wa kamĩtĩ ici nĩekinyĩtie ũndũ ũrĩa amemba a kamĩtĩ ĩno mataũrĩte ta ndũmĩrĩri ya kũmaguoyohia nĩguo matige kũũria ciũria na gũtarĩria nganja ciao na mũbango ũyũ na maũhĩtũkie o ta ũrĩa thirikari ĩrawenda. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kĩhĩri kĩa arangĩri arĩa marigicĩirie mũgũnda wa gũkũria kĩa aikari arĩa marigicĩirie mũgũnda wa gũkũria mananathi wa Del Monte nĩ mahithũkĩire mũgũnda ũcio na macina ngari ĩmwe ĩgũkuĩte arangĩri aguo. Marakara ma aikari aya marerĩkana moimanire na ikinya rĩa abithaa ũmwe wa borithi ũrĩa mauma na arangĩria mũgũnda ũcio ngari-inĩ kũrathana oraga hau hau mũndũrũme ũmwe ũrĩa kũratuĩka no kwĩhĩtũkĩra ekwĩhĩtũkagĩra mũgũnda-inĩ ũcio. Aikari acio monanĩtie marakara macio makĩenda kĩhoto kuona thikũ inya thiru Inoro TV nĩ twekire riboti ya mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 30 arangĩrĩirio nginya gũkua nĩ ngari ya kambuni o ĩno ya Del Monte. Anafanyiwa nini? Postmortem, lazima mzazi akuwe pale ashuhudie, na kama muko na wakili ama kama muko na daktari yenyu pia sheria inaruhusu nyinyi. Sawa sawa baba. Tuko na wazazi sub county commander Bwana Basil na watu wao, na pengine kuna vijana wawili watatu naweza escort. Mzee lazima. Yes. Na kama pengine mtachagua mzee responsible kama huyu ama watu wengine watatu. Kuna gari nimeleta hapo yenye inaweza beba hiyo mwili. Hapo ni sawa eh? Na saa hii ndio mzee unasema unataka kupelekewa hospitali gani? Mimi najua hospitali mzuri ni ya serikali, lakini mkisema mnaweza peleka mochari nyingine pia General Cargo. Asante sana. Hii iko hapa Thika, si ndio? Kwa hivyo tafadhali mimi ni kuomba utulivu. Hata mimi ni binadamu. Kweli ama uongo? Na bado mzazi. Na ni mzazi. Nasikia uchungu wakati napotesha mtu. Sawa sawa. So kwa hivyo zote tuko kwa majonzi kwa leo, na naomba tuwe na utulivu. Nitawahakikishia ya kwamba tumeichunguza mpaka mwisho. Na atakayepata ndio hiyo, ndio sababu tuna uchungu. Angalia ndugu yangu ndio upate haki yako lazima tudhibitishe ni hiyo risasi. Sawa sawa. Ndio wakati utaenda kupata huyo mtu mwenye alisababisha asiwe na nafasi yoyote. Tuko pamoja. So kwa hivyo naomba muwe na utulivu. Baba pole sana, nasema tena mara ya pili pole mheshimiwa. Nimeshukuru sana kwa ukakamavu wako na ukafika hapa. Asante. So tunawaomba tusiongee zaidi ndio tuharibu mambo mingi. Sawa sawa baba. Tutamchukua kijana tuende na yeye. So wewe chagua, hata kama utasema utaenda na mheshimiwa na mzee baba yake, sio? Na vijana yenu. Mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o nĩorotete magavana nĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ kũrũgamĩrĩra mĩthiĩre ya gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023 na 2024 thirikari cia kaunti ciaitĩrĩire bilioni 17 na milioni 600 harĩ thabarĩ tu, thabarĩ iria itakoretwo na umithio o wothe kũrĩ mũingĩ o tiga kũguna aheshimiwa bunge-inĩ cia kaunti hamwe na aruti wĩra wabici-inĩ cia magavana. Mwangi wa Maina nĩ arathathaũra makĩria arongoreirie kaunti ya Kiambu. Mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o oigĩte ũhũthĩri wa ciringi bilioni 17 kũrũgamĩrĩra ũthii mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023 na 2024 thirikari-inĩ cia kaunti ti ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Kaunti imwe nĩ itororoketie harĩ kwananga mbeca kũrũgamĩrĩra thabarĩ. Mwaka-inĩ ũcio kaunti-inĩ ya Kiambu yahũthĩrire milioni 479, Nyĩrĩ milioni 378, Nyandarua milioni 366, Murang'a milioni 354 na kaunti ya Kirinyaga milioni 178. Mahũthĩro-inĩ ma thabarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, bunge ya kaunti nĩyo yahũthĩrire kĩgĩna kĩrĩa kĩnene. Ma MCA makĩoneka gũkenio nĩ kũruta wĩra nja ya bũrũri Kuona makoretwo makĩoha thabarĩ mahinda kwa mahinda makĩria mabũrũri-inĩ ma Tanzania, Uganda, Ethiopia na Dubai. Bunge ĩno yahũthĩrire mirioni 308 thabarĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na mirioni 90.5 thabarĩ-inĩ cia nja wa bũrũri. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa bajeti, ũyũ nĩ wanangi wa mbeca cia mũingĩ na atarĩte thirikari ya Kiambu kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa ĩrahũthĩra ũthii-inĩ na handũ-inĩ ha thabarĩ ici gũtabanagĩria mĩhang'o na mĩcemanio yao cikaro-inĩ nene cia thirikari ya kaunti, cikaro iria ciakĩtwo na mbeca cia mũingĩ nĩ ũndũ wa mĩcemanio ĩrĩa rĩu MCAs maraheahea gũtabanĩria nja wa bũrũri. Ici nĩ imwe cia thabarĩ iria ciorotetwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o. Gatagatĩ wa tarĩki 15 na tarĩki 28 mweri wa 10 mwaka wa 2023, maabitha 14 kuma bunge-inĩ ya kaunti marĩ ikundi-inĩ igĩrĩ cia andũ mũgwanja mũgwanja mahũthĩrire mirioni 13 mabũrũri-inĩ ma Uganda na Tanzania. Gũkũ mathiĩte gũthomithio ciĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra wa bunge. Ũũ nĩ kuga thĩinĩ wa thikũ 13 iria marĩ mabũrũri-inĩ macio mahũthĩrire o mũndũ ciringi 947. Mweri ũmwe thutha ũcio maabitha angĩ 8 hamwe nao MCAs mahũndũkire bũrũri-inĩ wa Tanzania kuma tarĩki 19 mweri wa 11 nginya Dithemba 2 gũthomithio ciĩgiĩ ũtongoria kũrĩa mahũthĩrire mirioni 7 na 500,000. Tũkĩambĩrĩria mwaka mwerũ wa 2024, maabitha mũgwanja bunge-inĩ ya kaunti nĩ mahũndũkĩte Tanzania kuma tarĩki 28 Januari nginya tarĩki 10 mweri-inĩ wa 2 kũrĩa mathiĩte o gũtarwo ũrĩa mangĩagĩrithia mũrutĩre wa wĩra gatagatĩ-inĩ kao. Thabarĩ ĩngĩ yohirwo nĩ ikundi igĩrĩ cia andũ 12 bũrũri-inĩ wa Ethiopia kũrĩa mahũthĩrire mirioni 8 kuma tarĩki 5 nginya tarĩki 11 mweri-inĩ wa 5 gũthomithio ciĩgiĩ gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa thirikari ya kaunti. Hamwe na ũguo, wabici ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti ĩtarĩte thirikari ya Kiambu kũrĩha ene kandarathi mathirĩ marĩa marũgamĩire bilioni 6, kũnyihia mĩcara na gwĩkĩrĩra mũno mĩbango ya ũthii wa na mbere, gũtigĩrĩra nĩ yagaĩrwo gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa bajeti yothe ya kaunti ya Kiambu. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. President William Ruto nĩ atarĩirie itanya rĩa thirikari yake rĩa gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ, akiuga ĩno noyo njĩra ya gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kũrĩ gĩthĩna kĩa wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Waki wa nyũmba cia raithi, mũbango wa mawĩra ma nja ya bũrũri ũrĩa ũbatithĩtio kazi majuu, na ceceni cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu matũũra-inĩ nĩ imwe cia tabarĩra iria president augĩte thirikari yake ĩrahũthĩra gũthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Wangũi wa Mwangi nĩwe wĩna ndeto ici makĩria. University-inĩ ya Masinde Muliro kaunti-inĩ ya Kakamega nĩkuo mambura ma bũrũri magũkũngũĩra mũthenya wa andũ ethĩ thĩinĩ wa thĩ matabanĩirio makĩhumbwo riri nĩ President William Ruto na atongoria angĩ anene thirikari-inĩ. Igongona-inĩ rĩrĩ President akĩoya mweke kũhinyĩrĩria wĩrutĩri wa thirikari yake gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ nĩguo kweheria gĩtango kĩa wagi wa mawĩra. The single most decisive force that will shape Kenya's destiny is not oil, is not gold, or any other natural resource. It is the young people. Nĩ ahũrĩire ndebe tabarĩra iria thirikari yake yambĩrĩirie cia kũguna andũ ethĩ na mawĩra ta waki wa nyũmba cia raithi o hamwe na mũbango wa mawĩra na nja ya bũrũri kana kazi majuu. Na katika mpango wako wa kitaifa umeweza kuweka fursa nyingi ambazo zinawalenga vijana wetu, tukielewa kwamba masuala mengi ya vijana sio mapya, yamekuweko hapo awali. Over the past 2.5 years, 430,000 Kenyans have secured employment overseas through the Kazi Majuu program. We are negotiating bilateral labor agreements with various governments to safeguard our workers and align their skills with high demand markets. President no ahinyĩrĩirie itanya rĩa thirikari gwĩkĩrĩra kũhe andũ ethĩ ũmenyo wa mawĩra ma moko nĩguo mahote gũteithĩrĩria gũthondeka mawĩra. Technical and vocational education and training is a central pillar of our economic transformation. TVET graduates are 3 times more likely than their peers without technical training to start a micro or small enterprise within 2 years of graduation. This is why we are aligning TVET curriculum with industry needs and modernizing equipment and expanding public-private partnership for apprenticeship and job placement. Igongona-inĩ rĩrĩ president nĩarutĩte ceki cia mũigana wa mirioni 163 iria ũteithio kũrĩ andũ ethĩ 816 arĩa magĩte mĩeke ya gũthiĩ mawĩra na nja, na hamwe na ũguo arugũria mũtambo wa kuna form wa gũteithia ayuthi kũmenya mĩeke ya mawĩra marĩa marĩ thirikari-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Bũrũri wa Kenya nĩ ũgũthĩtwo igũtha mbĩtĩka-inĩ cia CHAN thutha wa ũrũgamĩrĩri wa mbĩtĩka icio kũnyihanyihia mũigana wa macambĩki arĩa magetĩkĩrio kũingĩra kĩharo-inĩ kĩu kuma andũ 48,000 o nginya andũ 27,000. CAF ĩtuĩte itua rĩrĩ thutha wa macambĩki mamwe mbĩtĩka-inĩ hĩtũku gatagatĩ ga Kenya na Morocco kuna watho na kũingĩra kĩharo-inĩ kĩu kĩa hinya, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie bũrũri wa Kenya kũhũrwo faini ĩyo. Honge cia thirikari igĩtongorio nĩ minista wa ũgitĩri nacio nĩ irutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ macambĩki. Njenga wa Wambui ena riboti ĩno makĩria. Hatirĩ nganja bũrũri wa Kenya ũgĩthaka na Zambia ũgathaka na macambĩki manini gũkĩringithanio na ũrĩa ũmenyerete thutha wa ũrũgamĩrĩri wa mbĩtĩka cia CHAN nĩguo CAF kũnyihanyihia mũigana wa macambĩki kĩharo-inĩ kĩu kuma andũ 48,000 o nginyagia 27,000 arĩa no gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa ũhoti wa kĩharo kĩu. CAF have taken decisions to fine FKF for the last 3 matches, which is unacceptable. We appreciate the support our spectators have given Harambee Stars. We appreciate the many supporters who have attended our matches from the beginning, both at Nyayo and Kasarani. Kenya's usual suspect Ryan Ogam nĩ ũndũ ũgucĩrĩirie rũhonge rwa ũgitĩri kũhĩtũkĩra Minister Kipchumba Murkomen na kĩama kĩa mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ FKF ũria macambĩki marĩa matarĩ na tigiti wa kũingĩra magetĩkĩra kwĩrorera mũbira ũcio kũngĩ, amu ũndũ ũrĩa ũrahanĩkire kĩharo-inĩ kĩu kiumia no ũcũngĩrĩrie Kenya ĩgũthwo ona igũtha inene makĩria. I want to request Kenyans, for the sake of our team, and if we all want Harambee Stars to reach finals, let us respect the regulations that CAF has put in place, and even the penalty they have given us to play 60% of the capacity. Let's just abide by it, and let's buy the tickets the way it is required. Oho nĩ ũrĩtie thirikari ya kaunti ya Nairobi methe njĩra ingĩ cia ũrĩa mangĩmemerekeria macambĩki mũbira wa kiumia gatagatĩ ga Kenya na Zambia, kuona ti ũru macambĩki kwĩyumĩria gũkĩra gĩkĩro nĩ wendo marĩ naguo kũrĩ timu yao. Remember, this is just but a curtain raiser. The real deal is 2027 when we host Africa Cup of Nations. So we don't want to see defiance or to find ways of Kenya being banned from hosting the Africa Cup of Nations 2027 because of incapacity. Iherithia rĩrĩ rĩũkĩte thikũ nini tu thutha wa Kenya kũhũrwo faini ya ciringi mirioni 2.9 nĩ CAF nĩ ũndũ wa macambĩki mao kwagarara mĩgĩko hĩndĩ ya mbĩtĩka ya mbere gatagatĩ ga Kenya na DR Congo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui. Thengio mũno Njenga wa Wambui, riboti ĩyo yaku nĩyo kwamba gũtua ihũmũka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro hwainĩ. Mũroreri ndũgathiĩ kũraihu, tũrĩ o gũkũ na Liz Wangari. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hihi nĩ atĩ kambuni ya Progressive Credit nĩ ĩheanaga ngombo cia mĩthemba yothe. We ũrabatara mbeca cia kũhũra biacara, kũgũra stock, LPO financing, agribusiness loans, school development loans na landlord kana landladies loans. Gwa Progressive Credit ndũgwĩtio indo nyingĩ na ũheagwo ihinda iraya rĩa kũrĩha ũrehete logbook kana title deed ta security. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 o apply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Nima ndiretĩkia nyũmba ici ciothe nĩ citũ na ciakĩtwo mburoti-inĩ itũ. O rĩrĩa twacagũrire Sayoric International Limited, twacagũrire hakiri the Nĩma. Na ũmenye investors makiumĩte gũkũ ya Malaysia, China na UAE. Na reke ngwĩre wĩra ũyũ wothe hatirĩ rũni rwa mũndũ, twaneanire title deed nayo Sayoric marakua mũrigo wothe. Ũguo nĩguo mekaga, magwakagĩra 100% ĩ na makĩrĩkia ũguo rĩ, o makoya rent ya 70% na ithuĩ 30%. Njomo, ĩno ti ta project maica kwagĩra. Sayoric International Limited makoragwo kũrĩa Blue Shield Towers, 5th floor, Upper Hill. Namba ciao cia thimũ nĩ 0794005000. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Meciria ma mũndũ nĩ nyũngũ ĩrugaga na kĩrĩa yaruga kĩahĩa gũgacoka gũkĩruta hau nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũnene mũno. Nĩ ũkoraga mwana agũkũra ena guoya nginya wa aciari ake, nginya kwanjia mũciĩ ĩgakorwo nĩ thĩna mũno harĩ ye. Mũrimũ o wothe kana nĩ wa mũciari kana nĩ wa mwana ũcio mwenyewe aciarĩtwo na mũrimũ no ũrehe ironda ici. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhũrĩre namba ĩno nayo nayo 0790 300 300. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya nĩ umũrũrũkĩte gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro makirekereria ndũmĩrĩri ya hamwe thutha wa kanjũ nene ya kĩama kĩa DAPK gũcemania nĩguo kũnina ngucanio gatagatĩ ka Natembeya na mũtongoria wa kĩama kĩu Eugene Wamalwa. Mwena-inĩ wake Wamalwa aroiga arĩa marathoga kĩama kĩu nĩ gũtũmwo matũmĩtwo nĩ President William Ruto. Gĩtonga wa Mbui ena ndeto ici na njĩra ndikĩru. O rĩrĩ mwatũka kĩama-inĩ kĩa DAPK ũthiĩte na mbere na kũrika gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩ na ĩrĩa ĩrarũĩra ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Mwahũ wa mbere ũrĩ wa mũtongoria wakĩo Eugene Wamalwa na wa kerĩ ũrĩ wa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Thutha wa mũcemanio wa kamĩtĩ ya wathani, Wamalwa augĩte President Ruto nĩwe ũtũmĩte atongoria arĩa marageria gũthoga kĩama gĩkĩ. Ũũ nĩ kumana na ũrũmĩrĩri mũnene wa kĩama gĩkĩ ithũĩro wa bũrũri. If you think you are going to infiltrate this party the way you did the Jubilee Party of Uhuru Kenyatta, we want to tell you that we have our eyes open. We will not allow you to kill democratic parties such as ours. We are not going to allow you or any external aggressors who would want to come and divide this party. Mwena-inĩ wake gavana Natembeya augĩte he bata kĩama gĩkĩ kĩhe wĩyathi wa kwĩyaria na wa gũkorwo na maoni ngũrani kũrĩ amemba akĩo, kuona kũrĩ na atongoria menyitĩire kĩama gĩkĩ ta indo ciao kĩũmbe. Na tumekubaliana kwamba lazima chama kikuwe na internal democracy, and sisi sio chama ambacho kina criminalize ambition. DAP ni chama cha members, chama cha wananchi na kila mtu anapewa. Ona gũtuĩka mĩario-inĩ maugĩte nĩ mekũruta wĩra hamwe, gĩko kĩa Natembeya gĩa kumũrũrũka gĩikaro gĩtarĩ gĩthiru nĩkĩo kĩonanĩtie ũriku wa ndũgamano ĩno. Maitho mothe rĩu merekeirio kũrĩ kamĩtĩ ya mwanya Nĩ rĩhetwo thikũ 30 cia gũthukio ira ũrĩa ũtemanĩtio ihoya-inĩ rĩa kweheria Eugene Wamalwa na oho rĩa kweheria George Natembeya na mwena ũrĩa ratiri ĩkũgwa. Atongoria erĩ maugĩte nĩ megwĩtĩkĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Minista wa ũgitĩri bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen augĩte andũ marĩ na mahinya nĩo makoretwo magĩakĩrĩria ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩa Naikuru mũgarũ wa watho. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya icera rĩa jukwaa la usalama, Murkomen augĩte thamaki kuma iria-inĩ rĩa Naikuru ikoretwo igĩtwarwo Gĩthumo na gũcokio thĩinĩ wa thoko ta thamaki njega, akiuga thamaki kuma iria-inĩ rĩa Naikuru ti njagĩrĩru harĩ ũhũthĩri kũrĩ mũingĩ. Oho Murkomen nĩ aikĩtie mũka na mũrũrũ kũrĩ atongoria arĩa marathonjera mũingĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria. With refrigerated cold rooms here, together with lorries that come to carry that fish. Our security team in a multi-agency approach, working together with KWS, must deal a final blow in this illegal fishing, and I'm glad that technology is being applied by KWS. Because a lot of the issues that we have been going through, you have really pronounced them very well, showing that you are quite aware of what the issues we are facing here or the challenges we are facing here in terms of security, in terms of issues to do with land, in terms of issues to do with drugs and alcohol, gangs and... Mũingĩ wa itũra rĩa Maragi na matũra marĩa marigicĩirie wodi-inĩ ya Township Kĩharũ kũrĩa Murang'a nĩ ũkenereire gwĩkĩrĩrwo rami gwa barabara mwena ũcio. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, rami ĩno ĩtũmĩte matũra mahingũke, wonjoria ũkandandũka yona mĩgũnda ĩkagĩa goro. Itũra rĩa Maragi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ rĩmwe rĩatũire rĩrĩ itirike harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ona thengia wa gũkorwo rĩkuhĩrĩirie taũni ya Murang'a. Hĩndĩ yarĩ na maramu ciarũndaga andũ, gĩcoke gĩkĩrwo mahiga, ona mahiga mau mathiaga makĩhĩngaga andũ na nduthi ya rũgia mũndũ ĩkamũgũithia. Icera-inĩ ritũ gũkũ tũracemania na amwe a aikari magĩtũcorera mbica ya ũrĩa tene kwahanaga mbere ya nginya barabara ithondeketwo. Rĩu hĩndĩ ya tene gũkũ kwarĩ mũgoko mũingĩ mũno, ona njĩra ĩno ndĩngĩagerekire. No rĩu maugĩte gwĩkĩrwo rami kwa imwe cia barabara ta ya kuma thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kĩharũ gũthiĩ nginya Junction 5 gũtũmĩte matũra maya mahingũke. Ona wonjoria maugĩte nĩ ũgacĩrĩte na njĩra nene hamwe na nginya mĩgũnda kwambatĩra. No rĩu kuma yekĩrwo biacara ĩkĩagĩra na tũtithiaga na tũtirangaga ndoro, rĩu nĩ kwega biũ. Mĩrĩmĩre ona andũ marĩmĩte mũno rĩu ona marigũ na makondo tondu rĩu ona no kumĩria bara matwarĩtwo thoko. No rĩu ĩno ũrĩa kũndwara nginya kũrĩa gwitũ mũciĩ ngĩti-inĩ ndoima ona no kũingĩra ngũingĩra koguo ona ndihutanagia na ndoro. Rĩu karatũ ndahũra rangi nguma rũcinĩ njokaga ũrĩa ndĩrahũrire kĩ. Magathĩrĩirie ũtongoria mwega matũra-inĩ amu nĩ ũcangagĩra hanene harĩ tabarĩra ta ici cia ũthii wa na mbere, makiuga mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩwe ũkoretwo agĩtigĩrĩra matũra mothe Kĩharũ nĩ magunĩka na tabarĩra ta ici na ingĩ nyingĩ. Koguo niĩ no hoe bũrũri ũyũ tũkĩũhoere Ngai ũkagĩa na ũtongoria mwega, tondũ ũtongoria mwega noguo maendere. Ũrĩa tũngiuga rĩ, Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro nĩ atwĩkĩte wega mũno mũno mũno. Maũndũ marĩa Ndĩndĩ atwĩkĩire rĩ, ona tũtieciragia kana no gũthiĩ ũguo. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ macakaĩte ũhagũku wa ũgitĩri makĩenda taũni imwe cihagĩkwo matawa ma mulika mwizi. Ya koguo ĩngĩrorwo mĩtaro ĩno tũthondekerwo ĩkunĩkwo no tũkene na tũgĩkenere ũthaka wayo. No hena handũ tũragũithio mũno, hena nduthi ĩthiaga ũtukũ gũkũ mũno ĩthiĩ ĩkĩhũraga andũ na kũmatemanga. Kĩnyambo gĩkĩ twambe twĩkĩrĩrwo kĩmulika mwici tondũ gĩkĩ nĩ gĩthũkĩtie maũndũ mo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Tukiuma Kiharu kaunti ya Murang'a, reke tuguthũke Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Arĩmi a waru kuma wodi-inĩ ya Marioshoni Moro nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma ũrĩmi wa waru nĩguo kũmateithĩrĩria harĩ kwambatĩria magetha. Arĩmi mathomithĩtio bata wa kũhũthĩra mbegũ cia waru iria ikinyanĩirie ikĩro, kuona iria citakinyanĩirie ikĩro nĩcio ciracokia na thutha ũrĩmi ũyũ. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena wa Moro Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe ũrĩ na riboti ĩno ya bata. Itũra-inĩ rĩa Mawe Tatu wodi-inĩ ya Mariashoni Moro nĩkuo arĩmi a matũra ma wodi ĩyo mamũkĩrĩte mathomo ma ũrĩmi wa waru, mathomo marĩa maharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi KARO, kanjo ya kũrũmbũiya arĩmi a waru NPCK hamwe na anyiti itemi angĩ ũrĩmi-inĩ. Rĩu ũmũthĩ tũramathomithia mangĩtũmĩra tekinoronjĩ ĩno tũreta ya gũtũmĩra cuttings, apical rooted cuttings, magakũria mbegũ ici nĩgetha mahote kuona mbegũ iria itarĩ na mĩrimũ na ciĩna kiwango kĩa igũrũ, nĩgetha ũkahota no tũhote kũruta mũrĩmi kuma kũgetha ngunia 40 harĩ ĩka tũgathiĩ nginya harĩ ngunia 120 harĩ o mũgũnda ũrĩa ũmwe wa ĩka. Nĩ mathomo makenereirwo na njĩra nene nĩ arĩmi magĩtarĩria mathĩna marĩa marakoragwo makĩgerera nĩ ũndũ wa wagi wa mathomo makinyanĩru oro ũndũ ũmwe na kwaga mbegũ nginyanĩru cia waru. Kwa leo tumejifunza kutumia hiyo cuttings. Tumeona umuhimu wa cuttings kwa sababu sisi tu kama mbeleni nyuma huko tumetumia ile ya kutafuta kwa jirani, viazi iko ready unapewa na jirani, kumbe anakupatia ugonjwa, unakuja kuweka ugonjwa kwa shamba. Lakini leo tumeona kutumia cuttings ni njia muhimu sana na njia rahisi na unapata mazao mengi. Kwa ile viazi tumeangoa pale, tumeona iko na viazi kuanzia 25 na haina ugonjwa. Kwa hii mbegu ya Unica, kwa sababu inatoa mazao mingi na tena gharama yake ya kukuza iko chini. Muoroto munene wa mathomo maya nĩ gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mona umithio ũrĩmi-inĩ wao, kuona aingĩ makoretwo magĩcokia waru o iria magetha irĩ ta mbegũ imera-inĩ ingĩ, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcokia magetha mao thĩ na gĩkĩro kĩnene. Kutumia certified seeds iko na umuhimu sana kwa ukulima. Ya kwanza ni kuzuia mambo ya maugonjwa. Mkulima akipanda hiyo certified seeds iko na hakika hiyo mbegu ni safi. Ya pili iko na mazao mazuri. Ukilima certified seeds unaweza pata mazao zaidi kushinda yenye unalima kutumia kwa hizo mbegu yenye unatoa kwa wakulima wengine. Arĩmi morĩtio makorwo magĩkĩrĩra kũhũthĩra mbegũ iria ithuthurĩtio na nginyanĩru ũrĩmi-inĩ wao nĩguo makorwo makĩamũkĩra maciaro makinyanĩru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma wodi-inĩ ya Mariashoni gĩcigo mbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thengio mũno Joel Kimani wa Njũgũna, na hau ũrĩ nĩ hathaka mũno, bũrũri ũcio nĩ wathakara mũno nĩ warura. Mĩeri 6 ya mbere ya mwaka ũyũ, bengi ya Equity nĩ yandĩkithĩtie faida ona thengia wa makũmbĩ ma rĩera rĩũru rĩa wonjoria, faida ĩno ĩkiumana na marĩhi ma njoherera ũndũ ũmwe na kũnyihia bajeti ya mahũthĩro. Bengi ĩno ya Equity yandĩkithĩtie faida ya gĩcunjĩ kĩa 17 harĩ igana rĩrĩa nĩ bilioni 34 na milioni 600 thutha wa kũrengwo magoti, ũkĩringithania na faida ya mwaka mũthiru ya ciringi bilioni 29 na milioni 600. Oho nĩ yandĩkithĩtie faida ya ciringi bilioni 22 na milioni 900 itarengetwo igoti harĩ mĩeri 4, na nĩyo faida nene manandĩkithia. Kambuni ingĩ iria itereba bengi ĩno ya Equity onacio no ciandĩkithĩtie faida ona thutha wa kũrengwo magoti gũkũ bũrũri-inĩ ona bũrũri-inĩ wa Uganda. Faida ĩkongerereka na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana, bũrũri-inĩ wa Tanzania ĩkongerera na gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana, na bũrũri-inĩ wa DRC ĩkongerera na gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana. O rĩngĩ twambe tũikĩrie, ndũgathiĩ haraihu mwĩroreri, amu ngwĩraga ti ta gũkũ kumagwo. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Mũrĩega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a fahari maumĩte gũtwara andũ caiti, ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ, na tondũ nĩ ndakĩrĩ na thii rĩ, makĩndigĩra namba yao, na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra, tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, tũgagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Meciria ma mũndũ nĩ nyũngũ ĩrugaga na kĩrĩa yaruga kĩahĩa gũgacoka gũkĩruta hau nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũnene mũno. Gereno ndigũkwenda ona ndũgĩkĩre iratũ, thiĩ ũgĩkĩre bara, ndũthiĩ ũgekĩre na kũu we. Gereno. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Wega nĩ twacokereria. Minista wa ũrangĩri Soipan Tuya nĩ ateteire mũbango wa thirikari kwambĩrĩria kũrĩhagia maabithaa a mbirarũ marĩhi ma irio, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wahanĩka rĩngĩ, akiuga atĩ maabithaa acio nĩ mahetwo gĩcunjĩ kĩa mbeca iria ikũmarũgamĩrĩra marĩhi maya ma irio ciao. Tuya oigĩte maabithaa a mbirarũ arĩa marĩ birigiceni-inĩ ono marathiĩ na mbere kũheo irio matekũrĩhio nĩ thirikari. That have been in this country for long, where you have children from... We don't hear of incidences that lately have become the norm from your officers. Free lunch with a pay as you eat plan for the lunch, which is the subject of discussion currently, is one that has been processed internally, and I don't think it touches at all on the issue of morale of our personnel. And so I'm just wondering what action has been taken by the respective government departments, including defense, to protest and send a very strong message to the Ethiopian state, to tell them that we as a country will not tolerate, would not accept our citizens to be attacked from their territory. We have just finalized the process of the Defense Cooperation Agreement between us and Ethiopia. It hasn't been there before, but now we have it. And that sets the stage for a more structured engagement with the Ethiopian government. Meharĩria ma timu ya Mukusho Karate Kenya makũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia mũthako wa karate bũrũri-inĩ wa Rwanda nĩ marĩku na ĩratanywo gũthiĩ Rwanda rũciũ itemi-inĩ rĩa gũthaka mbĩtĩka-inĩ iria ikambĩrĩria Wagatano kiumia gĩkĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Theuri wa Mbogo kuma Nyĩrĩ nĩ acemanĩtie nao marĩ meharĩria-inĩ ma mũthia na akaharĩria riboti ĩno. Nĩ meharĩria ma mũthia ma athaki a kĩrabu kĩa Mukusho Karate Kenya ya mbĩtĩka cia Zanshin cia mũthako ũyũ gĩtanywo gũtabanio bũrũri-inĩ wa Rwanda gatano ga kiumia gĩkĩ. Kocha munene wa kĩrabu gĩkĩ Rusi Njoroge akiuga mwaka ũyũ marĩ na mwĩhoko wa kũinũkia ngoga nyingĩ kuona nĩ menorete kũigana. Tũra participate kumite na kata na ciana ici nĩ ciharĩrĩirio o wega. Tũratwara ciana in between mĩaka 7 nginya mĩaka 14. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ kwĩharĩrĩria tũreharĩrĩria. Tũkoretwo tũgĩũka practice for the last 5 days. Athaki aya makiuga marĩ na gĩkeno kũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka ici kuona nĩ mweke mwega wa kũrirũkia bendera ya bũrũri. Nĩ ndĩraigua ngenete mũno nĩ tondũ nĩ tũrathiĩ Rwanda na ngũhopu nĩ tũgathiĩ tũke na mendo nyingĩ na trophy. Koguo nĩ tuona andũ amasensi itũ nĩ mekĩrĩte effort ya gũtũtrain, koguo ndĩona tũkĩrehe kĩndũ. Nĩ kĩrabu kĩna ũmenyo wa kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ta ici kuona kĩambĩrĩirie mwaka wa 2017 rĩu aciari magĩthingatwo gwĩtĩkĩra ciana ciao gũthaka mũthako wa karate. Mera mũthako ũyũ nĩ mwega, especially harĩ discipline ya ciana ĩkoragwo ĩ njega biũ, especially ciana cia tũirĩtu. Mũthako ũyũ nĩ mwega biũ, no ndĩme encourage mokage tondũ yakinya nĩ self defense, mũirĩtu no ahote kwĩ protect o wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Thengio muno Theuri wa Mbogo kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Riboti yaku nĩyo yatiriha mohoro maya ma Inooro hwainĩ thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 18. Nĩ tũgũcoka nĩ tondũ wa mohoro ma Inooro thaa 3. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra citũ. Hĩndĩ ĩyo ya mohoro macio tũkorwo na mũgeni, tũkorwo na Mũngai wa Gĩcini tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mũcemanio ũrĩa ũkambĩrĩria rũciũ wa thirikari cia matũũra-inĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ndiuma wika tuma na Liz Wangari tita gũkũ kumagwo.